Nĩ ngatho mwĩroreri wa Anne Gacau Media Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Ngatho TV. Ngehoka wĩ thayũ kuma kwĩrĩgana na nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũgĩkĩra all stories, content na hunjia ĩrĩa yothe tũkũrehagĩra. Nĩ njugaga nĩ ngatho na ngauga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima na ndũkananoge nĩ gũtũrũmĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na twacokereria twĩna our brother Mwangi Ruco nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩrĩire kiumia kĩhĩtũkĩte. No ndĩrĩra haha, ndehe our brother kamera-inĩ ambe atũgeithie na agĩtwĩre kana e thayũ kuma kwĩrĩgana. Shalom. Ĩ shalom, ĩ thayũ. Ĩ ndĩ thayũ. Ona niĩ ndikĩrĩ thayũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ gũkũ nĩ mũthenya. Ĩ. Ĩ na kana kũrĩa mũndũ arĩ ũtukũ kĩ ũguo nginya nĩ video nene ĩthiaga ĩgathiĩ na mbere mũndũ agakorwo na amĩona ũtukũ. Rĩu tũgeithie mũndũ kũringana na mathaa make o harĩa arĩ. Mwĩ thayũ, karibu sana gũkũ kwa Anne Gacau Media Wise Fighters na Ngatho. Na Ngatho TV. Ĩ Ngatho TV. Ngatho auga atĩ auga ndakinyanĩirie ikĩro cia gũka kana Nĩegũtwĩra nĩkĩ kĩratũma eithe. Mamũrie hau comment-inĩ nĩkĩ ataroneka. Ĩ thengiũ mũno. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria kana twakoretwo tũkĩaria ũmũthĩ mũndũ ndanahũrĩra. Nĩ niĩ arahũrĩire. O nĩ arakũhũrĩire? Ũrĩa ndanahũrĩra ũrĩa wanjũrĩirie atĩ kaĩ video ĩyo atĩ nĩkĩ ũrarega nayo. Augire atĩ twarengire ũguo atĩ tũthiĩ next hau hau. Tũthiĩ tũ yani ũguo augaga ĩho. No tũhotaga gũthondeka gwĩkĩra video ĩmwe per week. Koguo mũndũ ona video tuge amĩona tuge ta Friday aka expect ĩngĩ na kũu okorwo na kũu Friday thaa Friday ya. Ĩtiguo? Nĩgetha mũndũ ndakanjie ndakone atĩ kakũrathiĩ atĩa atĩ ka video aigĩirwo. Nginya we mũndũ tuge anakorwo akĩhũra thimũ akoria ĩ video tigai gũtũigĩra. Nĩwona? Ĩĩ. Tondũ rĩngĩ no mecirie atĩ video ĩ ĩho nĩ niĩ njigĩte. Ĩĩ, etereire atĩ angembe ĩthiange no andũ ma understand ũguo na tũthiĩ twĩ hamwe. Ĩĩ. Wow, kiumia kĩhĩtũkĩte rĩ nĩ twagĩkorirwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ matiganĩte na twakĩambĩrĩirie na harĩa ha video ĩyo kugaga yoragio mũthuri ũcio nĩ arahũrĩire na aragĩcokia ngatho na arauga nĩ ona video ĩyo na arakena mũno na arauga nĩ arakena nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩkũra andũ aingĩ ũkombo-inĩ wa kũrĩa matũrĩte mohetwo. Na twakoretwo tũkĩhutia atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratigĩra mũndũ Ngai harĩ mũndũ ũngĩ ũtigagĩra mũndũ caitani. Ĩyo nĩguo video nĩ yarĩirie ũhoro ũcio. Ĩĩ, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa twakorirwo tũkĩhutia tũgĩthiĩ na mbere nginya harĩa twakorirwo tũgĩtinĩria. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũngĩ na ndanera andũ na nĩ njĩraga andũ. Wa mbere he marĩtwa mahũthĩkaga, he verb ihũthĩkaga. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkuga Ngai, ti rĩtwa rĩa ũrĩa watũmbire. Nĩ verb, nĩ rĩtwa rĩa gĩki, yani nĩ gĩki, rĩtwa rĩa gĩko. O rĩa mau wĩko make. Ĩĩ. Tondũ rĩtwa rĩake as a noun nĩ YHWH. That arĩa aheo makiuga is too hard too holy to pronounce. Nĩguo andũ manjirie gũthondeka rĩtwa ta Jehova. Yehova yarĩ ya mbere yarĩ Yehova, makĩgeria gwĩkĩra vowel nĩgetha rĩthomeke. No rĩtwa rĩu nĩ YHWH in term of alphabet kana kĩrĩa ici terms nyamũ ici tũhũthagĩra ici cia gĩthũngũ tondũ thĩinĩ wa Kĩhebrania ndĩkĩhũthagĩra alphabet, ĩhũthagĩra letter ciao. Wanyita? Na bado rũthiomi rwao kana rũthiomi ona rũrĩa rũbatiĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩandĩka from right to left no kando na ũrĩa twandĩkaga from left to right. Gĩthomo gĩa left, gĩthomo kĩa from left to right ũguo gĩkoragwo gĩthomo gĩa gũte na gĩthomo gĩa right to left, To left. Nĩ gĩa gũcokia. Na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Hĩndĩ ĩrĩa Adamu aingatirwo mũgũnda from Eden, athiĩ rĩu anjirie gũtũmĩrwo watho kana gĩthomo gĩa kũmũcokia, no ti gĩa kũmũte makĩria. Yani Eden ya athire ũũ, koguo abatiĩ gũtũmĩrwo Ĩno nĩyo gĩthomo. Eden. Ĩĩ, athire ũũ. Koguo Athire na mwena wa right. Ĩĩ. Koguo abatiĩ kũheo gĩthomo gĩa gũcoka, gĩa kũmũcokia, no ti gĩa kũmũte. Na gĩthomo gĩkĩ nĩkĩo nginya kĩroka na ũhoro wĩgiĩ kwandĩka ũũ. Ngai we mwenyewe andĩkaga ũũ, Na akĩandĩka left. akĩmandĩkĩra. Yani Arutagia mwena wa right to left. Right to left. Okay. Ũguo. No rĩu gũgĩũka ũndũ, rĩu twandĩkaga atĩa? Twandĩkaga ũũ left to right. Rĩu rĩ, gĩthomo gĩthomo gĩkĩ kĩa left to right rĩ, mũndũ ũrĩa mũthomu mũno nĩwe wanjagia kuona gũtirĩ Ngai. Wathoma mũno, wanjagia kuona tarĩ we weyũmbire. Yani mũndũ athoma kũgĩa, yani kũgĩa ndũrĩka imwe njũru mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai, angĩ matakinyaga hau. No mũndũ athoma nĩ akoragwo nĩ agĩaga na meciria mahĩtanu mũno. Ndirikana meciria moru mũno, akanaga tarĩ we wekire atĩa? Tarĩ we ũtũmĩte akorwo ekĩrĩa. I am, iguaga andũ makiuga I am my own God. Ona rĩu kĩũndũ ta kĩu ũguo. No ĩyo ti topic ya ũmũthĩ. Nĩguo ĩkũgĩte cama ehe. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ atĩ ũtathomire akinyire standard 5 augaga gũtirĩ Ngai. Nĩ hinya. No mũndũ arĩkia ũguo anjie gũka ũguo ekĩrĩte maitho mana ũguo acanũrĩte njuĩrĩ ũguo atĩ nĩ professor, anjia kuga gũtirĩ Ngai. Gĩthomo gĩthiaga yani gĩthiaga gĩkũrutĩte. Nĩ tondũ gĩthomo ti gĩkĩ gĩtikoragwo gĩũkĩte na Ngai. Gĩũkaga na mũng'etheri wa Ngai. Nĩkĩo twĩkoraga maũndũ-inĩ marĩkũ? Macio. Maũndũ macio. Rĩu rĩ, rĩrĩa rĩothe tũkoragwo tũkĩaria, tondũ andũ no marigwo muoroto nĩ kĩ, tondũ ũmenye nĩ tũkaga, rĩu tũtiũkaga video-inĩ ĩno, tũtirĩ tũrauga atĩ tũgoka tũkera andũ atĩ rutai magongona, rutai igongona, atĩ rĩa ciri, unaona, nĩgetha mũndũ ecirie atĩ hau nĩho mũndũ ekuonera baida. Rĩu hau nĩho mũndũ egwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruta igongona rĩ, ũrĩa nĩegũkĩona baida. Sacrifice. Ĩĩ, ũguo sacrifice tondũ sacrifice andũ nĩmarutithagio mũno. Tũtirĩ tũroka tũkera ũguo, twĩraga andũ mathĩke. Na thĩinĩ wa gwathĩka rĩ, tuge kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩho rĩ, nĩ kĩndũ thĩinĩ wa gwathĩka nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Thĩinĩ wa gwathĩka. Na thĩinĩ wa gwathĩka yani no ũkorwo bado he kĩndũ gĩtagwo gĩa kwĩyendera. Mĩhothi ya kwĩyendera. Ĩĩ, ĩrĩa naguo nĩ ya kwĩyendera. Ĩĩ, nĩkĩo ĩtagwo sadaka. Ya kwĩyende. Ya kwĩyendera. Ya kwĩyendera. No ĩyo ĩ, ona ũngĩkorwo wĩna bũrũri ũyũ wothe, kĩndũ gĩa kwĩyendera uge ũkwenda kũruta kagũkũ. Ndagĩta kagũkũ wĩna bũrũri mũgima nĩ kagũkũ nĩ kanini mũno. Ũngĩenda kũruta kagũkũ ndũrĩ na thĩna. No ũhoro wĩgiĩ watho, waigua ũhoro nĩ gĩcunjĩ, waigua ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa wagĩa gĩothe ũgatara gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũbatiĩ kũruta. Na kũruta gũkũ ũguo ĩ, to kũruta, tondũ kĩndũ kĩu andũ makoretwo makĩũria, to kũruta atĩ bata ũkorwo nĩ waruta, ũbatiĩ kũneana moko-inĩ ma ateithũrani kana moko-inĩ ma watho. Atĩa? Atĩa ũguo? Moko-inĩ ma arĩa mauga ndũkagere haha gera haha. Ũguo tondũ nĩkĩ? Tondũ atĩrĩrĩ, wĩra ũcio warĩ wa Ngai. Wa gũkwĩraga tiga kũgera haha, gera haha. Ũcio wĩra warĩ waũ? Wa Ngai. No nĩ gwathire agĩkorwo nĩ ehokera andũ. Na nĩkĩo rita rĩa mbere ehokeire Alawi. Ndĩrenda nguonie nĩkĩo Alawi mokaga hamwe. Tondũ mũndũ no akũrie kana we wĩ Mũlawi. Mbere ehokeire kĩ? Tondũ rĩrĩa oire ciana cia Jakubu ĩ, acagũrire kĩmwana kĩmwe rũrĩrĩ rwakĩo gĩetagwo Levi. Gũkorwo nĩyo ũrĩrutaga wĩra wa kũrangĩra watho. Koguo aheo wĩra ũcio ĩ, agĩtuĩka rĩu nĩwe ũrĩoyaga nginya kĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkũrutagwo kĩgĩna kĩa Ngai, nĩwe ũrĩoyaga na ũgatuĩka nĩ Ngai woya. Koguo muoroto warĩ, yani gĩtũmi kĩarĩ tondũ andũ aya nĩ arangĩri a watho. Rĩu tũgakĩona haha nĩ twaumĩrĩra thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ kanitha nyingĩ nĩ watho ihũraga. Na makahunjia kahunjio keho gakoragwo ge ga caitani. We are not under the law but under grace. Nĩkĩ kĩhunjio kĩu gĩatuĩka gĩa caitani nĩkĩ? Ndinoya Bibilia, nyambe thome ĩno ya kĩrĩa tũkũmĩoya. Ngũthomera no ndĩrathoma the same, yani ĩhanaine biũ. Tukauga atĩ O nĩ kũrĩ tũrarĩ na ya ibuku. Ndinakorwo ndamĩruta nĩ ngũmĩruta. Tũthome ibuku rĩa rĩtagwo rĩa Thama. Thama twendi. Thama twendi ithano ithathatũ reke thome. Ndũkana inya nyanjia inya ndũkanathondeke mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo nĩ niĩ Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ ũiru. Nginyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Namba ithathatũ nĩyo ngũtũmana bata nĩyo gũtũma tũthome. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Thome rĩngĩ ithathatũ. Na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ngai aiguagĩra andũ arĩkũ tha? Andũ arĩa maiguaga watho, arĩa maiguaga maathani Maathani. ma Ngai. Kũrĩa ũraria watho twambe tũnyite nĩ ũhoro wa maathani. Maathani ma Ngai. Mũndũ ũrĩa ũiguaga maathani ma Ngai, ũrĩa Ngai athanĩte. Mũndũ ũrĩa ũiguaga maathani macio ĩ, nĩwe Ngai aiguagĩra tha. Koguo gũtirĩ ũndũ kũngĩhotekeka we are not under the law but under grace. Na the law nĩyo mother of grace. Grace ĩ thĩinĩ wa watho. Watho nĩguo nyina wa Watha. watha. Ĩni ũkĩiguagĩrwo ngiri akĩiguagĩra ngiri na ngiri tha arĩa mathĩkaga. Koguo ĩ no kũhoteke atĩ ũiguĩrwo tha ũtathĩkĩte. Kũringana na scripture ĩyo ndũngĩiguĩrwo. Ndũngĩiguĩrwo. Rĩu koguo we are not under the law but under grace. Ona ũhoro ũcio nĩ ũraritũha atĩa? Reke ngũhe kwa mũhiano. Gũkũ nĩ Nairobi? Nĩ Nairobi? Kasarani? Gũkũ nĩ Nairobi Kasarani. Reke tũtarĩrie Nairobi. Nairobi ĩ nĩ ciothe. No Kenya nĩ watho. Is it possible uge ndũrĩ rungu rwa Kenya? Wĩ Nairobi. Wĩ Nairobi. Nona wĩ mũgũrũki? Ndũkaranyita nĩwanyita statement ĩyo? Yaani nĩguo Farisai mekaga. Makauga atĩ no wĩhĩte na hekarũ no ndũbatiĩ kwĩhĩta na kĩheo kĩrĩa kĩ hekarũ-inĩ. Ũcio nĩ mũgũrũki. Nĩkĩ? Wehĩta na hekarũ kĩhĩtĩte kĩrĩa kĩheo kĩu. Tondũ ũngiuga atĩa ndũkwĩhĩta na Ngai no wĩhĩte na igũrũ. Wĩhĩte na igũrũ nĩguo na nĩkĩo gĩikaro gĩake. Rĩu wehĩta na Ngai nginya igũrũ guothe. Ndigwanyita? Yaani nĩ mabundisho ma Afarisai. Ũmũthĩ noguo kũrathiĩ na mbere. Ũkerwo ndũrĩ under the law but under grace. No grace nĩ kanyamũ nĩ gathundo ge thĩinĩ wa watho. Grace nĩ kĩĩ? Nĩ kanyamũ kanini mũno ge gatagatĩ ka kĩ? Ka watho. Ka watho. Na imaramari nĩ ciĩyũragia atĩ atĩ cikehe mwĩhoko na Daudi na Daudi nĩ oheirwo. Daudi maica-inĩ make ndekĩte gĩko ta kĩu. Koguo arĩ ũmwe wa arĩa maiguaga watho. Nĩkĩ aiguĩirwo tha? Aiguĩrĩirwo tha. Ona gũtuĩka nĩ akorirwo agĩkorwo nĩ tũmaũndũ tũtiganĩte ĩ, aiguĩrĩirwo tha tondũ arĩ ũmwe wa arĩa maiguaga watho. Kwĩ mũndũ ũtharagia kuma January nginya December. Ũcio akũringana na tha cia Ngai kũ? Na nĩguo mũtugo wake. Ndikaranyita. Ũngĩkorwo na nduka ũngĩkombithia ũ? Ũrĩa ũrĩhaga. Ũrĩa ũgũraga. Tuge ndũrĩ wakombithio. Ndũrĩ wakombithio ũrenda kwanjia gũkombithia mũthenya wa mbere. No nginya mũndũ ũcio akorwo nĩ customer wakwa nĩgetha ndĩmũkombe. Ona tũngĩkorwo tũyaine atĩa ĩ, na ndigũraga haku no ngombithie. Ũrakombithagia kĩ? Customer. Nĩguo? Ti stranger kana mũndũ ũtagũraga. Ũkombithagia kĩ? Mũndũ ũgũraga. Rĩu nĩgetha tũhoherwo nĩ Ngai nĩgetha tũiguĩrwo tha no nginya tũkorwo twĩ customer cia Ngai. Customer cia Ngai nĩ irĩkũ? Arĩa maiguaga tha. Atĩ ira nĩ ũraigua tondũ nĩkĩ kĩu ũraiguĩrwo tha? Ĩtikuo tondũ nĩ wahĩtia. Rĩu nĩgetha ũkorwo nĩ ũkũiguĩrwo tha ĩ, no nginya ũkorwo ira nĩ ũrathĩkĩte, iyo nĩ wathĩkĩte, yaani na njĩra nguhĩ nduka-inĩ iyo nĩ wagũrĩte, indo ingĩ nĩ wagũrĩte, mweri mũgima nĩ ũgũrĩte. Ũmũthĩ nĩ hagĩa thĩna, mũgeni nĩ oka, na ndũrĩ na ciringi igana, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmũkombithia mũgate. Kana tiguo gũthiaga? Rĩu rĩ, nake mũndũ ũyũ wathĩkaga o mũthenya o mũthenya ĩ, mũndũ ũyũ mwathĩki ĩ, na kiugo gĩkĩ mwathĩki nĩ kuga nĩ mũndũ wathĩki. Tondũ kũringana na order ya Ngai ĩrĩa ahete nature, waga gũbuata watho wa Ngai ũbatiĩ kũrutũrũrwo thĩ. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kũrutũrũrwo. Koguo mũndũ ũrĩa ũtarutũrũragwo ĩ, nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ũtathĩkaga. Ũrĩa ũtarutũrũragwo nĩ ũrĩa wathĩkaga. Ndona wanjia maũndũ maku. Ndona wanjia maũndũ maku nĩguo tũgũthiĩte wega. Ndona wanjia maũndũ maku. Ndathiĩ tũkwanjĩtie wega. Twathoma atĩa? Reke tũcoke o. Ĩĩ. Thomera thimũ ikũmi. Ngatho kusoma hiyo Kikuyu yako. Thimo ikũmi thate. Nĩ egũthoma Gĩkũyũ? Nĩwe tũthomagĩra. Nake nĩ akĩanĩrire. Nĩwakinya? Thimo ikũmi kamũhari ka thate. Mũndũ ũrĩa mũthingu egũtũũra ehandĩte kĩ, no ũrĩa mwaganu nĩ kwĩhĩrwo Nĩ kweherio kana nĩ kwĩhĩrwo? nĩ kweherio eherio thĩ. Kĩathome na gĩkĩrĩa. Mũndũ ũrĩa mũthingu ndarĩ hingo akenyenyeka, No andũ arĩa aganu matigatũũra bũrũri. Arĩa aganu matigatũũra bũrũri. Koguo no ũbatiĩ gũthiĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa mwaganu. Twakinya haha ũguo ĩ. Koguo andũ arĩa mainaga tũregeri na hĩtũki nĩ arĩa aganu kana nĩ arĩa athingu? Kũringana na rĩandĩko rĩu. Mũregeri na mũhĩtũki gũkũ thĩ. Nĩ ũgũtũritũhĩria. Sasa tini tũthome. Ti ndũnathoma. Tũthome thaburi. Nĩ twanjĩtie, tũtianjĩtie na ũthomage na gĩthũngũ angĩkorwo gĩthũngũ nĩ ũkũhota gũthoma. Ngatho. Ngatho ũrĩthomaga na gĩthũngũ. Reke twambe tũthome haha ũguo rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo thaburi. Nĩũĩ maũndũ mangĩ nĩ mwendaga kũritũhia. Mwendaga kũritũhia kũringana na kĩrĩa kĩ mũtwe. Ti atĩ ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Nona kĩrĩa mũndũ abindĩtwo kuma e mũnyinyi nĩkĩo Mũndũ ũrĩa kĩritũhagia ũhoro. mũthingu egũtũũra ehandĩte ki. Nĩ ũrĩa kĩ? Nĩ ũcio ũngĩ. No ũrĩa mwaganu nĩ kwehera Nĩ kweherio. akeherio. Nĩ kweherio akeherio. Athiĩ. Ĩni. No ũkathiĩ. Ũrĩa mwaganu. Rĩu ĩ, ũthiaga atĩrĩrĩ. Thaburi No ũrĩa mwaganu nĩ kweherio akeherio thĩ. Thaburi 37. 9 na 10 rauga atĩrĩrĩ. Tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. Kũng'ũrio nĩ ta kũhakũrwo. Kweherio biũ gwĩtagwo kũng'ũrio. Tondũ andũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. No andũ arĩa metagĩrĩra Ngai nĩo makagaya thĩ. Amu rĩ, 10. No ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Yaani ũrĩa ndĩrĩ atĩrĩrĩ, kũhingũrio kwa ritho ũguo ĩ, no ũkagwo. Nĩ ũrĩa mũthingu ĩ kana nĩ ũrĩa mwaganu? Kũringana na rĩandĩko rĩrĩ. Niĩ nĩcokia kĩũria gĩkĩ, no ũkaga haha no ũragwo. Ũrĩa mwaganu. Injiri ĩno injiri ĩno nĩ ĩkũrema. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, Ann. Tũtikoragwo na hakiri. Tũruma. Tũtikoragwo na hakiri nĩkĩo mũndũ ũtarĩ hakiri angĩũka no tũmwamũkĩre na tuone nĩ arauga wega. Twĩ harĩa he Paũlũ tũtiumĩte, ndĩreciria nĩ tumĩte. Injiri ĩyo ĩhotekeka kwamũkĩrwo tondũ andũ matiũĩ ma. Na ma ya Ngai nĩcio hakiri. Ma ya Ngai Arĩa nĩguo ũũgĩ. mehokete mwathani nĩ makagaya thĩ. Nĩguo yakwa ĩrauga hau kenda. Ta thikĩrĩria. Amu rĩ, ndĩtwĩra atĩ twathiĩ 10. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo. Ũkamũbara wega, ũkamũbara wega gĩikaro kĩu gĩake na ndagakorwo ho. Nĩ ũgũbara mũndũ wega nĩ kuga nginya nĩ wamwetha. To kũhĩtũkĩra nĩ ũmwethe ũmwage. Nĩ ũrethwo kwanza. Mũndũ mwaganu. Nĩ tũtuĩkaga nĩ andũ matuĩkaga atĩ matiranyita. Tũgũcenjia kamera rĩrĩ tondũ arandora agathekerera kandahĩtia nĩ ũrĩa mwaganu ũragwo. Ĩni mwaganu. Githĩ tiguo? Ĩni. Nĩguo maandĩko marauga maku. Thekerera ndakĩrigwo kaya kwĩrauga ũndũ ũngĩ. Ũrĩa mwaganu nĩwe ũragwo. We ngatho wetagĩrĩra gũthiĩ. We nĩ atĩ andũ atĩ mũndũ ũrĩa mũthingu ĩ nĩwe ũthiaga. Ndutire ngũthomere maandĩko macio rĩu nguonie rĩu harĩa thĩna ũkagĩra. Andũ arĩa ega kĩrĩo mathiaga. Ĩ ndĩraigua. No maandĩko moiga atĩa? Andũ arĩa aganu nĩo mathiaga. Halafu. Yaani twetagĩrĩra atĩ thĩ ĩno ĩ andũ arĩa aganu nĩo mageka atĩa? Magatigwo. Andũ arĩa athingu meke atĩa? Mathiĩ. Mathiĩ kũ? Kũrĩa Jesũ athire gũthondeka. Mathiĩ kũ? Igũrũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka. Twambe twambe tũrie Daudi haha kana maũndũ macio nĩ aramamenya. Twambe tũthome 115. Ibuku wewe 115 ndũtinda ũgĩthoma nĩ ũkiuga nĩ ibuku rĩrĩkũ? 115. 115 ĩroiga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩ rĩo rĩene nĩ rĩa Ngai. Nayo thĩ nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Igũrũ nĩ rĩau? Nĩ rĩa Ngai. Yaani twaremwo nĩ thĩ twanjia gũthiĩ kwa Ngai gũikara reke ngwĩre. Ndiugaga kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩtĩ mĩkĩma na mĩkindũri. Nĩ bara cia thahabu. Ũhoro ũcio wa bara cia thahabu ũheanĩtwo thĩinĩ wa kĩroho kana thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ? Kĩmwĩrĩ. Kĩroho. Ngatho. Angĩkorwo ũheanĩtwo thĩinĩ wa kĩroho ĩ, yani nĩ ũhoro spiritually ũkĩheana ũguo ti direct ta ũrĩa wa Musa atĩ ndũkorage mũndũ. Nĩ direct, yani nĩ indirect. Koguo bara cia thahabu ũrenda gũkora gĩbara kĩmegemetio na thahabu? Ĩni. Rĩu hau nĩho tuorire. Thahabu ũrenda atĩa? Thahabu nĩkĩ ĩreka? Arabu atige. Nĩ nĩ tondũ thahabu ĩ nyinyi, okorwo thahabu nĩyo nyingĩ gũkĩra tĩri, ningĩ mũngĩendaga tĩri. Nĩ ũguo. Nĩ thahabu ĩtuĩkĩte kĩndũ kĩa goro tondũ gĩtirĩ kuo. Nĩ okorwo thahabu nĩyo nyingĩ tũrangaga gũkũ tũngĩriragĩria na rĩkorwo tuona tĩri gĩciko. Nĩ thahabu ti njega gũkĩra tĩri. Nĩ thahabu ndĩngĩkũria irio. Ũranjia gũkũnja ritho thahabu ũngĩhanda mbembe igũrũ no ĩkũre. No nĩwamenya ingĩaga kũhanda kũrĩma no ngorwo na thahabu ta ikũnia rĩmwe ona ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩkorwo ngĩbatara. Tũkiuge thĩ nĩ thahabu. Ũngĩrĩa kĩ? Thahabu ũragĩthiĩ ũka exchange ũgakorwo na ũtonga wa kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Ndiuga thĩ ĩno ĩ nĩ thahabu koguo gũtirĩ kũndũ kũhandĩtwo mbembe. Nĩ yakĩ? No ĩgũre na bata. Rĩu nĩ ĩkoragwo ĩna bata tondũ ndĩroneka. Kwanjia kuona ta rĩu mbia, ta rĩu rĩngĩ kwa mũhiano ĩ, kaĩ mbia karĩ cia kĩ? Rĩu mbia mũndũ ekagwo anjagia kuona kwenda mbia tondũ nĩ cirahingia mabata marĩa namo tiguo. Ĩti tondũ ĩtikĩũĩ gĩtũmi. Koguo ũngĩkorwo ta rĩu no ũbatare mbia mũno tondũ nyũmba ĩrĩa ũraikara nĩ kũrĩha ũrarĩha. Irio nĩ kũgũra ũgũraga. No ũkorwo wĩna nyũmba na irio. Mbeca itirĩ ciaga bata. Value nĩ gũcuka ĩcukaga. Gũcuka ĩcukaga. Rĩu maũndũ ma ta rĩu mbica mbeca cikoragwo na bata kwanja mũno Nairobi tondũ kila kĩndũ nĩ mbeca. No he mũtũrĩre ũngĩikara naguo mũtũrĩre wa Ngai ũkoragwo wĩna ngiri mũhuko mweri wathira na ndũrĩ ũrahũthĩra. Ya ũrahũthĩra nakĩ? Tokorirwo wĩ Cumbĩ ũrogote. njera. Tokorirwo wĩ njera wĩna ngiri ũkorwo ndũrambe nĩ maica marĩkũ mau? Ti njera. Rĩu ĩ na nĩkĩo nginya he rwĩmbo ndainĩte ngauga atĩrĩrĩ, twahenirio tume njera tũkĩingĩra kĩ? Tũkĩingĩra njera. Yaani tũtiarĩ njera, tũkĩrwo umai njera. Twahenirio tume njera tũgĩka atĩa? Tũkĩingĩra njera. Tũkĩingĩra njera. Hau nĩho thĩna ũrĩa tũrĩ. Koguo ĩ, we ũrona ta maica mau ũguo ĩ, tũngĩkorwo twĩ njera. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ĩndĩ nĩguo tũngĩkorwo tumĩte kĩ? Njera. Thaa ici twĩ njera. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũtikoretwo twĩna hakiri. Nĩ twatũgũgirio na nĩkĩo mũndũ agĩũka atarĩ na hakiri tũtingĩnyita. Ũcio tũramũkumia. Tũramũkumia nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ hakiri take. Na kũngiumĩra mũndũ ũngĩhota gũcanũka ũguo manya mũndũ ũcio ndarĩ na hakiri ũgakoneka rĩu nĩyo rĩu nĩanjia kwaga. Kwĩna thĩna. Ũmenye wambe ũnyite twĩ njera no tũhenagio Tũtirĩ njera. He mũini wĩrĩga kũina rwĩmbo itegũtinda ngĩgweta nĩ ũrĩkũ. Rwĩmbo rũu ndingĩrwo associate na Ngai no nĩ wa kĩgoco. Kuma A nginya Z yaruo ĩkuwa nginya video ndingĩ associate na kĩ Na Ngai. Rwĩmbo rũraria atĩ anga ndamathie ngakĩ. Rwĩmbo rũu rũra prepare mind ya andũ atĩ nĩ gũgũthũka. Cetani nĩ egũthũkia thĩ. No ndarega kũrora associate na Ngai tondũ already Caitani nĩ athũkĩtie thĩ, nĩ Ngai ũroka gũthondeka. That means Ngai ũngĩũka gũthondeka andũ mekuga nĩ Caitani. Nĩ understand nĩkĩ ndĩroiga? No ndĩroka. Already nĩ ũgwĩte. Already nĩ ũrĩte kana already wĩ irima. Ũngĩanjia kũheo ithabu rĩa kuonio ũrĩa ũtarĩ irima, nĩ possible mũndũ ũrĩa ũkaga gũkũruta irima ona nĩ arakũheria kana ona rĩu nĩ arenda gũgũikia irima. Nĩwanyita karata karĩa, nĩwanyita karata karĩa ka gathakagwo nĩ mbarĩ ya nduma. Tondũ nĩ marĩ ithabu rĩothe rĩa ũrathi, makamenya rĩu ũhonokio wa Ngai wĩ hakuhĩ. Makanjia gũthagathaga andũ kũmera hena mũtino ũroka. Nĩ mũtino kana nĩ wega ũroka? Rĩu rĩ, nĩ ũthingu wa Ngai kana ũhonokio wa Ngai ũgĩũka ĩ, ũngĩaga kũwĩtĩkĩra nĩ mũtino harĩ we. Ũthingu wa Ngai. Kana ũhonokio wa Ngai ũgĩũka. Nĩ mũtino harĩ we. Ta rĩu kwa mũhiano, wenda kũnjĩra Isiraeli rĩrĩa marutagwo Misiri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa ĩ. Ũngĩakinyire mũndũ ũmwe aregera kuo ĩ, ũgwĩciria Farao angĩacokire angĩamwĩkire atĩa? Angĩamũtinagia kara kamwe kamwe amũherithie. Koguo ĩ, ũhonokio wa Ngai rĩrĩa woka, waga kũwamũkĩra nĩ ũrehaga thĩna. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩa kũhonokia thĩ ĩno ĩ, kuma moko-inĩ rĩu turutwo njera ĩ, ta mũno njĩra ya kĩroho ĩ, nĩ twagire gũkorwo twĩ ready. Thĩ nĩ yakorirwo ĩtarĩ ready. Na kuma hau nĩguo kwanjirie gũka kĩndũ ta corona nĩgetha ĩharaganie mawĩra. Ngiuma hau ũguo tũtige na rũgano rũu rwa mũthenya ũngĩ tũcoke haha ũguo. Tũrona wega mũndũ ũrĩa nĩ ageka atĩa, mũndũ ũrĩa ũkeherio thĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ ũrĩa wĩhagia. Kũringana na maandĩko. Na tũngĩthiĩ kwĩ Jesũ rĩ, tũngĩthiĩ kwĩ Jesũ rĩ, nĩ tũkuona akorwo ta hĩndĩ ya Nuhu, akorwo ta hĩndĩ ya Loti. Hĩndĩ ya Nuhu rĩ, nĩa mathire? Andũ arĩa marĩ mehĩtie. Magĩthiĩ nginya Kaimana. Nĩguo. Hĩndĩ ya Loti nĩa mathire? Makĩagwo. O andũ arĩa marĩ ehia. Na Arĩa Jesũ akĩhe mehĩtie Ngai. thĩinĩ wa Luka 17 Jesũ akĩheana ngerekano akiuga gwakorwo ta hĩndĩ ĩrĩkũ. Nĩ ndini ĩrĩkũ ĩhunjagia gwakorwo hĩndĩ ta hĩndĩ ya Nuhu? Hĩndĩ ya Nuhu nĩ kwarĩ na one answer. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrwo ũhonoke ũngĩhonoka kũ? Kwĩna anja ĩmwe? Kiugo nĩ kĩmwe? Nĩgetha ũkinye hĩndĩ ya Nuhu ĩ, andũ mamenye atĩrĩrĩ no nginya gũkorwo na one order. Ngai endaga ũũ, Caitani endaga ũũ, ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩna anja ngiri cia ũrĩa Ngai endaga. Ũgũbuata ĩrĩkũ? No gwakorwo hĩndĩ ta hĩ, nĩ kwarĩ atĩ tũtibatiĩ gũthiĩ kũrũmĩrĩra, andũ othe mabatiĩ kũingĩra thabina. Kwarĩ na one order, no andũ makĩrega. Koguo gũkorwo na andũ maraingĩra thabina na mataraingĩra. Mũihũro ũgĩka atĩa? Ũũ nĩguo Ngai ekaga judgment. Ngai ndekaga judgment andũ matamenyete ũma. Na nĩ gwakinyire handũ nginya Nuhu akĩrwo erĩ acio maingĩre thabina. Na mona matakĩte. Nĩ maingĩrire. Koguo everybody, everyone, o mũndũ arĩ na information ya thabina nĩ ĩbatiĩ kũingĩrwo, no gũtirĩ waingĩri. Maingĩrire 7 no mwaka ũyũ Juju mũtumia aregete. Kĩona kĩmwana kĩmwe nĩ gĩgũikara gĩtarĩ na mũtumia, ambinde aingĩrio Juju mũtumia wake agĩingĩrio. Kũingĩrio ũguo ĩ, mbura ĩkĩanjia akĩona haiya kapsoma serious ũguo. Wanyita? Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte twage hakiri? Namba one nĩ kĩandĩki. Kĩandĩki kĩa maheni nĩ kĩagarũrire gĩkĩandĩka gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũtarĩ ogĩ, yani that means tũkorwo tũtarĩ hakiri. Nĩ kĩandĩki gĩkĩte atĩa? Gĩkũcĩte. Kĩandĩki gĩkĩ gĩandĩkĩte kũ? Kĩandĩkĩte harĩa he ũhoro wa ma, nĩgetha ũhoro wa ma ũhote gũkua maheni, tondũ ũhoro wa ma nĩguo wĩ magũrũ. Maheni mahana thĩna. Kaũndũ karĩa getagwo thĩna karĩa weragwo atĩ nĩkĩ? Gatirĩ mĩri. Koguo ĩ, ma nĩyo rĩu maheni mathiaga mũgongo, mũgongo wa ma, nĩgetha maheni maya mothe macike manyitithanĩrio na Jesũ. Na nĩkĩo tũkĩaria ũguo, ĩ, he handũ ũraguthũka ũkauga atĩ gĩikaro kĩrĩa Jesũ athire gwĩka atĩa? Tondũ nĩgetha handũ ndĩraguthũka. Nĩgetha maheni maku magĩe magũrũ no nginya ũma associate na ma. Nĩguo na nĩguo gũtũrĩte gũthiĩte. No no atĩ niĩ ndĩroiga hau. Harĩa ngiuga ũhoro wa rĩtwa, na harĩa ngĩcoka njoke nyambe njoke harĩa thutha nĩgetha tũke hau. Ngĩcoka harĩa rĩtwa rĩa Ngai. Tũhũthagĩra verb maita maingĩ, na verb rĩtwa rĩa gĩki nĩkorwo rĩkuĩte rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku Anne Gachau rĩtirĩ na thĩna. Ta atĩ mũndũ oke kuga ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũhonji mũndũ, tuge mũndũ no oke auge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩkũ, yani auge kĩndũ kĩũru kĩra-associate na ũhoro ũyũ. Ũguo nĩguo gũthũkĩria rĩtwa. Ti kuoya rĩtwa Anne Gachau akarĩandĩka akarĩcina, rĩu rĩtithũkĩte, rĩkũremain atĩa? Arĩrĩa o ũguo, Anne Gachau. No rĩu kwaria kinyume na ũrĩa wĩkaga. Atĩ ona wona ta rĩu maneiba manjie kuga ona Anne Gachau agĩthiĩ kũrĩa gwĩka kĩrĩa, kaĩ ti interview akoragwo agĩka ĩ? Andũ acio akoragwo makĩonana nao. Ndũrona nĩ wathũkĩrio rĩtwa? Kũu nĩkuo gũthũkĩrio rĩtwa, no rĩtwa Anne Gachau rĩrĩ o ha? Rĩraremain oro ũguo. Koguo ĩ, rĩtwa gĩko, rĩtwa rĩu rĩa gĩko nĩrĩo rĩthũkagio. Na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩbitaga na maũndũ maingĩ, tondũ wa mbere harĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra caitani kana nyoka ĩrĩa ya tene Ndamathia, ũrĩa wetagwo Lucifer. Arũmĩrĩri ake no nĩ mamwĩtaga Ngai. Koguo kiugo ũkiuga Ngai, wambe ũmenye ciĩko ciaku nĩcio ikuga nĩ Ngai ũrĩkũ. Nĩwanyita? Ũkiuga Ngai, Ngai ũtarĩ watho-inĩ, ũkorwo ũkĩmaanisha caitani. Tondũ caitani nĩwe mũregi watho. Kana tiguo? Ũkiuga Ngai, Ngai wĩ watho-inĩ, ũkorwo ũkĩmaanisha ũcio mũmbi wa thĩ na igũrũ. Tondũ rĩtwa rĩu nĩ universal. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngwaria ũhoro ũyũ ĩ, niĩ ngoragwo ndĩ caitani. Ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ndĩraria. Ĩyo nĩyo title. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Rĩrĩa ngwaria ũhoro ũyũ, Brother kuga nĩ caitani. Ngoragwo ndĩ caitani. Harĩ andũ arĩa maragia kinyume kĩa ũguo. Nĩkĩ? Tondũ caitani ti kuga Lucifer, nĩ kuga mũhĩngithania. Tũrĩngĩ ũkaheana ũhoro wa ma, andũ moime kanitha matige kũhũthĩra mũndũ ũcio, niĩ ndĩ caitani harĩ we. Nĩ ndamũhinga, ndamũhingithia ndarona kĩ. No rĩu caitani ũyũ Lucifer etagwo caitani tondũ atũhingaga agatũruta watho-inĩ. Koguo rĩrĩa ngũkũruta mũtego-inĩ bado no fiti wone ndanjia kwĩtwo caitani. Na nĩkĩo nĩ ũkora nĩ tũrathiĩ tũkagĩa rĩtwa ta Antichrist na nĩguo ndirarĩrega. Nĩma nĩ ndeganaga na Kristo ũcio wa maheni. Angĩkorwo nĩ Kristo wa maheni ndigwĩtĩkia, Ndũgwĩtĩkĩra. Reke njĩtwo Antichrist. Wanyita? Tũcoke harĩa ũguo. Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩgwĩtwo rĩa ibuku rĩrĩ athire gũtũthondekera andũ. Matthew. Thĩinĩ wa Matthew nĩ ũgũtũrutĩra. Aca ndinauga nĩ kũria ndoria ndĩrenda kũrora. Thĩinĩ wa Matthew nĩ ũgũtũrutĩra. Kwenda kuga tondũ ndĩraiguire Ruto nĩaheanire pasi hatarĩ Bible-inĩ. Aheanaga. Rita rĩa mbere. Na hĩndĩ ĩyo akuĩtĩte Isaia 10. Isaia 10. Ĩrĩa yugaga ahinyanĩrĩria. Arĩa mathondekaga mawatho ma kũhinyĩrĩria andũ. Ngai nĩagoka kũrũa nao. Rĩu nĩwe thaa ici athondekaga. Augaga ũguo rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩrĩa-inĩ. Naugaga mũthenya ũmwe nĩagatura mawatho macio. Rĩu nĩwe ũturaga rĩu. Nĩwe ũragaga handũ rĩu. Nĩ Johana 14. Na rĩmwe nĩ nyendaga kũritũhia cira nĩgetha andũ arĩa mekwendaga kũrehe cenecene makehinga to tene. Kanji ĩmwe. Mũtigatangĩke ngoro. Mũtigeke atĩa? Mũtigatangĩke ngoro. Mũtigatangĩke ngoro. Gũtangĩka nĩ kĩĩ? Korwo wĩna thĩna. Ũgũĩka atĩa rĩu? Gũtũra ndĩhaga nyũmba nginya rĩ. Haiya. Tũrathiaga magũrũ. By the way, mũtigatangĩke ngoro ĩ. Gĩkĩ basi tũtagĩthingĩtie. Basi kinya hau ũguo basi tũtakĩrĩ a Jesu. Nĩ tũtarĩkĩtie basi ĩyo. Tũtigeke atĩa? Tũtigatangĩke ngoro. Kwanja Bibilia. Ta rĩu Bibilia ici ingĩ iria itarĩ tuge itarĩ ya ibuku. Ĩkorwo ĩcenjetio. Ta rĩu no ũthomire na gĩthũngũ ũngĩenda gũthoma Bibilia ĩngĩ. Tiga ya ibuku. Tondũ ĩno nĩ ta ibuku ĩno ndĩrathoma. Mũtigatangĩke ngoro. Ta thoma ĩyo yaku nĩgetha ũmenye ũguo ndĩroiga. Thoma ĩyo yaku. Mũtigatangĩke ngoro. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai, o na niĩ mũnjĩtĩkie. Athikĩrĩria wĩigue rĩu Bible ĩyo. Abatiĩ kũmĩbutwo thaa ici. Na nĩgetha tũtigatuĩke kĩrĩa rĩ, tũthiĩ na mbere rĩu. Reke tũthome ĩno ya Ibuku. Ya ibuku nĩgetha rĩrĩ tũbutithie ũyũ Bibilia ĩyo nayo. Nĩ twathoma Bibilia ĩmwe yakwa kuga nĩyo njũru. Nĩ twathoma thimũ-inĩ kuga yakwa nĩyo njũru. Mũtigatangĩke ngoro. Hau hangĩ hau hangĩ nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩrathoma. Nĩ mwĩhokete Ngai. Mũtigatangĩke ngoro. Nĩ mwĩhokete Ngai. Reke ngũrie. Andũ aya marerwo, andũ aya Jesu araria nao arenda mehoke Ngai ĩ, kana nĩ mehokete Ngai already? Matimwĩhokete nĩ kwĩrwo. Mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Nĩ mũmwĩhokete, nĩ mamwĩhokete already tondũ nĩ kwĩrwo marerwo nĩ Jesu akora andũ arĩkũ? mũmwĩhokete. Jesu akora andũ arĩkũ? Andũ mamwĩhokete, mehokete Ngai. Kũringana na Bibilia ĩno, nĩ ti Jesu aroka ĩrĩa twathomerwo ĩ, nĩ ti aroka kwĩra andũ. Mwĩhokei Ngai. Mũtimwĩhokete. Nĩ wathoma ona tiga ũguo na ndĩrauga mwĩhoke, ndĩrauga ĩtĩkiai Ngai na gwĩtĩkia no waganu. Nĩ ndirekũhĩhia ũhoro ũcio, gwĩtĩkia ũkoragwo wĩ waganu. Gwĩtĩkia Ngai ĩ gũtingĩ qualify mũndũ kuona ũthamaki tondũ ona ndaimono cimwĩtĩkĩtie nginya igeka atĩa? Koguo nĩ angĩkorwo no gwĩtĩkia ĩ ta nyonia tofauti yaku na ndaimono. Ta rĩu ndaimono no ĩkorwo ĩ mbere yaku tondũ ndaimono ciĩtĩkĩtie nginya ikainaina nawe ndũrainaina. We ndũrainaina. Koguo nawe na ndaimono no wĩ mbere ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ndaimono ci mbere yakwa. Ĩĩ. Tanamba gũthiĩ na mbere hau reke tũthome rĩandĩko rĩu tondũ ũkwambia kuuga atĩ ĩĩ mũndũ ũcio akĩanjĩra akĩnuma. Ĩĩ. Ndĩrenda gũthomera ibuku rĩa rĩrĩ. Gũthomera ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Jakubu. Igĩrĩ Jakubu nĩyo James 2:18 rauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ hihi mũndũ no kuuga atĩrĩ, wee wĩna wĩtĩkio na niĩ ndĩ na ciĩko njega. Rĩu rĩ, ta kĩnyonie wĩtĩkio waku hatarĩ ciĩko njega, na niĩ nĩngũkuonia wĩtĩkio wakwa na ũrĩa njĩkaga ciĩko njega. 19 wee rĩ, nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe? Ũguo wĩkĩte no wega. Ona ndaimono ĩ ciĩtĩkĩtie nginya ikainaina. We nĩũrainaina? Nĩũrainaina? Ndũrainaina. We na ndaimono wĩ mbere ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Ngano ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ nja. No wĩ mbere. Rĩu ũrenda tũtue tũrenda okay reke tuge tue kũringana na verse ĩyo ĩ that means ndaimono nĩcio ciĩtĩkĩtie gũtũkĩra. Ĩni. Ta rĩu ngũrie tũtigana tũtigana ndaimono. Cetani nĩetĩkĩtie Ngai? Mũno. Nĩ amũĩ. Nginya kũmwona. Ĩĩ tondũ arĩ Na igũrũ. nĩwe A to Z ya Ngai. Nĩ maũndũ nginya ma mabicanagĩrwo. Caitani nĩoĩ anja nĩ ĩrĩkũ. Caitani nĩoĩ anja. Rĩu angĩkorwo caitani nĩoĩ ũguo ĩ, ũrenda kũnjĩra angĩkorwo nĩ ũguo ĩ, caitani ndagĩbatiĩ kũheo muoyo wa mbere? No he kĩndũ tũrabatarania na nĩkĩo gĩokire kũhũrwo nĩ aregi wa aregi Watho. watho. Tũrabatara gĩko gĩa kuonania nĩ tũbuataga Ngai ũrĩkũ. Ũyũ twaragia ũhoro wake. Ĩni. Rĩu tũtikoragwo. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, tofauti itũ na ndaimono ĩ, ndaimono ciĩtĩkĩtie nginya ikainaina, na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie na no tũtirainaina rĩu ndaimono cigakorwo ciĩ mbere. Tũtirĩ na gĩko kĩronania Ngai ũcio tu. Rĩu ngarigwo twambe tũcoke haha mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. That means ũndũ wa mbere Jesũ ararĩria andũ arĩa mehokete Ngai. Twambe twĩtĩkĩrane ũguo. Andũ acio metĩkĩtie Ngai, andũ acio mehokete Ngai ĩ, nĩo Jesũ arera atĩrĩrĩ, na niĩ mwĩhoke. Tũkorwo twĩna twĩhokete igana? Twĩhokete erĩ. Tũrambĩrĩria nao? Ngai na Jesũ. Twanjĩrĩra na Ngai. Arabu Jesũ. Arabu Jesũ. Mũtigatangĩke ngoro. Nĩ mwĩhokete Ngai. Na niĩ Mũnjĩhoke. Twathiĩ twanyitana. Koguo rĩu weka maũndũ macio merĩ, kwĩhoka Ngai nĩ kũigua watho na kwĩhoka Jesũ nĩ kũigua ũira. Nĩ maũndũ marĩa merĩ tũthomithanagia. Tũtiumĩte nja. Andũ acio erĩ mekĩte maũndũ macio merĩ maiguĩte watho na ũira ĩ, makerwo atĩrĩrĩ, nyũmba ya awa ĩ, kwĩna itũũro nyingĩ. Nyũmba ya Ya awa. Ya Ngai. Awa nĩ Ngai. Nyũmba ya awa nĩ ĩrĩkũ? Kũrĩa kwa Ngai. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai no kĩhote kũ-host andũ aingĩ. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nona Ngai angĩkorwo akwĩrĩire ndũkaiye, reke tũtige kũhũthĩra ndũkaiye, nĩgetha andũ aici matikaigue ũru. Aya no iguai ũru, iguai ũru. Tuge Ngai akwĩrĩte Kĩahũthĩre kiugo kĩna ruo. Ngai akwĩrĩte ruta wĩra thikũ ithathatũ hurũke ya mũgwanja. Nĩgetha akũhe ngari. Yaani weka ũguo nĩegũkũhe ngari. Ndakũhũthĩra ngari. For example, ruta wĩra thikũ ithatũ hurũke ya mũgwanja ngũhe kĩ? Ngũhe ngari. Yaani kiugo kĩa Ngai nĩ tosha. Mũndũ o wothe angĩka ũguo ethĩ one ngari ĩyo. Ĩyo nĩyo meaning gwake kwĩna itũro nyingĩ. Yaani nĩ more than enough. Yaani kĩrĩa Ngai eranĩire ĩ, nĩ ũndũ wa gwathĩka ĩ, angĩkorwo nĩ hetwo ĩ, ti atĩ wathĩka nĩ ikũgaywo. Ũkũheo gĩaku na nĩ nyingĩ ona tũngĩkorwo twĩ birioni cigana. Ta rĩu nĩwona ũguo thĩna gũkoragwo kwĩna thĩna. Tũkona bũrũri ũyũ wĩna thĩna, yaani yaani bũrũri ũyũ ndũkoragwo yaani thĩ by the way thĩ kwa ujumla ndĩkoretwo na thĩna. Thĩ ĩno ĩngĩkorwo ĩanda kiugo kĩa Ngai. O mũndũ no akorwo e mũhũnu, na akorwo hatirĩ mũndũ wĩna thĩna. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo no kĩhote gũtũ-host ithuothe. Na nĩ gĩoka example nĩ yahũthĩkaga rĩrĩa Jesũ oyaga mĩgate ĩtano. Mĩgate? Nĩ mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ. Na thamaki igĩrĩ. Agacine akamĩneana kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩguo ekaga. Akauga nĩ gũcokia ngatho. Mĩgate ĩyo ĩkaigananio ĩkaiganwo nĩ andũ 5,000. Mĩgate ĩyo yahũnaga andũ atĩa? Ũĩ wega biũ niĩ no ndĩe mĩgate ĩrĩ. Na thutha wa ithaa rĩmwe ngorwo ndĩ mũhũtu. Na mĩgate ĩno yarĩ mbovu kana yarĩ cabaci? Yarĩ cabaci, ti cabaci. Ndũrĩte ndĩcirĩtie ta yarĩ mbovu. Mbovu. Tondũ cabaci itikuĩkaga. Koguo nĩ cabaci, koguo cabaci ici ĩ, cabaci ici koguo nĩ ũngĩarĩire wĩ wiki ithano, cabaci ici ithano. Okorwo ciarĩ cabaci. Ĩtwaũrĩe. Na gwathire atĩa ĩkĩrĩhwo na andũ 5,000? Andũ mararora kĩama kĩu no nĩ matirarora meaning yakĩo. Ona arĩa marĩ hau ũguo matirarora meaning ya kĩama, maroraga kĩama. Ona twahũna ũguo. Yaani atĩrĩrĩ, nĩkĩo Jesũ akinyire handũ hangĩ andũ maumĩte thutha makĩenda kũrĩa kĩmera inyuĩ mwendaga o kũrĩa ndamaheire. Tondũ matirarora meaning ya kĩama. Handũ hinya ũrĩa watũmire mĩgate ĩno ĩtano ĩigane andũ 5,000 ĩ, ĩtikuga. Na nĩ mĩgate ĩyo yacokire kũrogotwo mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yarĩ ho. Tondũ mĩgate ĩyo yatigĩtirwo atĩ ikabũ 12. Ikabũ 12 nĩcingĩaiganire mĩgate ĩyo nĩĩngĩaihũrire. Yaani mĩgate ĩno ĩ, mĩgate ĩno ĩtano ĩ, nĩingĩaiganire. Rĩu andũ matiĩkaga ithabu rĩega. Tondũ mĩgate ĩno ndĩacoka kũrogotwo yaiganĩra ikabũ 12. Mĩgate ĩno ĩtano ũguo ĩtarĩ ĩrarĩo ĩ, nĩingĩaiganĩire ikabũ icio. Ĩrĩa yarogotwo ikabũ 12 nĩ already andũ marĩte makahũna. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, mĩgate ĩno ĩtarĩtwo ĩ, ikabũ ici 12 nĩingĩaiganĩire. Ĩndĩ mĩnini. Yarĩ mĩnini rĩu ndĩtangĩiganĩire. Atĩ mĩgate ĩtano yakĩrĩ kwanja O kana mĩgate kahĩĩ. ĩtano yarĩ mĩnini ndĩngĩiganĩire ona gĩkabũ kĩmwe, ngwĩciria ndĩngĩiyũrire ona gĩkabũ kĩmwe. No rĩu ciarogotwo ikabũ 12. Andũ aya mekĩ mekũrĩaga. Mĩgate. Tondũ mĩgate ĩno yacoka kũrogotwo mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yauma ho ĩ. Na cietwo nĩ cienjwo iria itigarĩte. Cienjwo ici ciatigara yaani na njĩra na andũ aya nĩ mahũnire. Na me andũ aya matiarĩ 5,000. 5,000 nĩ arũme. Na me atumia makoragwo marĩ aingĩ. Na ciana. Atumia na ciana matiarĩ atarĩ hau. Koguo ũkore andũ aya marĩ kĩndũ 1.5. Mĩgate ĩtano ĩ na nĩ yarogotwo mĩingĩ ona tiga rĩu ki ona tũkiuge ona marĩ andũ a 10. Mĩgate ĩno yacoka atĩa kũrogotwo mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yauma ho? Ithuĩ tũrarora kĩa ithuĩ tũrarora kĩama ĩ kana tũrarora gĩtũmi gĩa kĩama kĩu andũ matũrĩte marorete kĩ Kĩama. No nĩkĩ gĩkĩ gĩekĩra irio ici ciothe andũ mekũrĩaga kĩ nĩguo ndĩroria. Kĩu nĩkĩo gwa baba nĩ kĩingĩ tũtingĩkĩmenya. Kĩu nĩkĩo gĩkĩ. No kũrĩa mĩgate ĩno yumire ĩ na hatirĩkaga harĩ bakari handũ. Okay. Kĩu nĩkĩo gĩkĩ. Gwa Baba baba kwĩna kĩingĩ. Na gwa baba ĩ nĩ nona ũrĩa Ngai endaga tũikare. Kiugo gĩkĩ kiugo gĩkĩ ndĩranyita. Ndĩranyita ona hanini. Niĩ ndĩrona ũkĩnyita. Ndĩrenda ũnyite gwa baba nĩkũ. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na irigũ rĩrĩ nĩgeria gũtaũrĩra gwa baba. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Na nĩ ekugĩte nĩ kũrĩ? Ningĩ auga nĩ athiĩ gũthondeka? Ĩ auga kwĩna itũũro nyingĩ no nĩ gũthiĩ egũthiĩ gũthondeka. Gũthondeka. Hena kaũndũ hau kana hatirĩ? Enda kugĩte already ciĩkuo. Sawa tũthiĩ na mbere. Tena gũtũrwo nyingĩ kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ. Nĩguo harĩa ndĩ, nĩguo harĩa agakorwo kana harĩa ndĩ, harĩa arĩ that time. Ha. Nĩguo harĩa Harĩa arĩ. Hĩndĩ ĩyo ti harĩa agakorwo. Na nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Ti mũkoragwo ho, hena kiugo mũgĩage ho. Hena tofauti ya mũkoragwo ho na mũgĩage ho. Ta rĩu ũngĩthoma Bibilia ciokora nĩguo mũkoragwo ho. Nĩ gũtũhũthĩria maũndũ. No nĩ ũruta meaning. Mwĩkage atĩa? Mũgĩage ho. Na kũu ngũthiĩ, na ndũnyite wega. Ndĩrenda ũnyite wega. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Jesũ nĩoĩ atĩ andũ aya arera ĩ Nĩ moĩ. Nĩ moĩ njĩra yaku? Ya kũndũ kũu arathiĩ. Toma akĩmwĩra, Mwathani, tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra ĩ nayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa? Handũ tuona nĩ hagĩa na mũng'ethanĩro. Jesũ aroiga nĩ moĩ, Toma akoiga matiũĩ. Anja nĩ kĩ? Matiũĩ. Rĩu we wa support Toma. Jesũ ĩ e thĩinĩ wa roho ĩ Jesũ ena hakiri ciake ĩ auga nĩ moĩ. No nĩ marauga matiũĩ. Koguo kĩrĩa Jesũ akũmanicaga ĩ tikĩo aramaanisha. Roho roho thĩna wanjia kũingĩra. Nĩkĩo Jesũ aroiga nĩ moĩ. Nĩigua? Nake akauga ndoĩ tondũ mena anja cigana? Igĩrĩ. Anja ĩyo Toma arauga ĩ nĩyo thĩ ng'ima yũĩ, nĩkĩo nĩkĩo verse ĩyo ũramĩenda tũthome. No kĩrĩa Jesũ aramaanisha ĩ tikĩo gĩbundithagio. Nĩwamĩnyita kana nĩũrona hena anja igĩrĩ kana hatirĩ? Ndĩũria atĩrĩrĩ, Jesũ ndaramenya meciria ma Toma kana ndaramenya? Nĩaramamenya. No iga nĩmo? Nĩmoĩ. Toma auga ndo matiũĩ. Matiũĩ nginya njĩra. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩmoĩ. Atĩa? Tondũ Toma ekwendaga njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ. Ĩyo njĩra ndakoragwo, ũyũ ndona ndarĩ amĩona handũ, na nĩkĩo ararigwo njĩra ĩyo ĩkũ. Toma ekwendaga njĩra ĩrĩkũ? Toma arenda kangathi ga kwambata ũguo matu-inĩ. Nĩko Toma arenda. No Jesũ ndararia ũhoro wĩgiĩ gakathi. Araria ũhoro wĩgiĩ kũiguithania na Ngai. Toma araria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kubukubu kwĩ Ngai, nake Jesũ ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njĩra ya kũiguithania na Ngai wĩ thĩ. Ĩyo nĩyo tofauti ĩrokĩra. Koguo atĩrĩrĩ, kũringana na Jesũ ĩ, ĩndamahete ũhoro wa ma, ĩndamwĩrire mwĩhoke Ngai, angĩ nĩ mwĩhokete Ngai, na niĩ mũnjĩhoke. Angĩkorwo wĩna watho na ũira ĩ, already wĩna anja ya kũiguithania na Ngai. Koguo already Toma nĩ moĩ njĩra. No ya gũthiĩ matu-inĩ matio, tondũ ndĩrĩ ho. Ngĩkora nyita? Jesũ aramaanisha nĩ moĩ njĩra ya kũiguithania na Ngai. Nĩ moĩ njĩra ya gũthiĩ gwĩ baba, nĩ mamĩũĩ. Nanyita? Nĩ moĩ kĩ? Njĩra ya gũthiĩ gwĩ baba. Tondũ Jesũ akĩmaanisha gũthiĩ gwĩ baba ndaramaanisha physical. Araria ũhoro wĩgiĩ ũiguano witũ na Ngai. Tũngĩkorwo tũiguithanĩtie na Ngai, twĩ kwa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ Ngai kũrĩa nĩ gĩikaro gĩake, gũkũ atĩ augĩte nĩ gĩikaro gĩake kĩa magũrũ. Koguo nĩ kwao, gũkũ bado tũrĩ nĩ kwao. No gwake. Koguo rĩrĩa twakorwo tũiguithanĩtie na Ngai ĩ, already twĩ kwa Ngai. Nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga? Tũthiĩ na mbere wone nĩguo. Tũthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. Rĩu nĩ maandĩko magarũragwo. He ndeto cicenjetie ona kiugo ona kĩmwe. Aca. Tũgĩthiĩ na mbere. Na menye wega atĩrĩrĩ, Jesũ arauga kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo, Toma akauga ndoĩ, matiũĩ. Tũgĩthiĩ na mbere. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ njĩra. Rĩu nĩ amaikĩirie irima biũ. Yaani mũndũ ũrĩa ũtekũnyitaga handũ eretherwo kahora ĩ, aheo ihĩndĩ atanuke. Nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Ta thikĩrĩria. Jesũ akĩrũgama e ũhoro ũyũ, nĩwe njĩra. Jesũ ekũrũgama kĩ? E ũhoro. Ũhoro nĩguo ugaga ndũkaiye. Ũhoro nĩguo ugaga ndũkahũre ũmaraya. Na ũkĩigua ũhoro ũcio ĩ, wĩ kwa Ngai kana ndũrĩ? Ndĩ kwa Ngai. Ũguo nĩguo Jesũ aramaanisha. Tondũ nĩwe ũhoro ũcio. Ndũkaiye, ndũkorage. Jesũ tikuga nĩ tugaga, tũtibundithagia tukuga Jesũ nĩwe kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo Jesũ nĩwe kiugo kĩa Ngai ĩ, nĩwe ngani ici ciothe. Ndũgeke, ndũgeke. Nĩwe kĩ? Maũndũ maya mothe ma gũkanania. Ndũkagere haha, ndũkagere haha. Angĩkorwo maũndũ macio nĩwe ĩ, ũngĩigua maũndũ macio ĩ, already mwĩ nau. Twĩna Jesũ. Na Na twĩ nau. Ngai. Mwĩna Ngai. Jesũ na Ngai. Nanyita wega. Na rĩandĩko rĩu nĩ tũgũthoma rĩu twagweta ũguo. Riugĩte ũguo direct. O ũguo ũguo twagweta direct. Nĩgetha andũ mamenye ti gũthiĩ. Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwathĩka. Wathĩka wĩ kũ? Ndĩ gũkũ thĩ. Wĩ kwa Ngai gĩikaro kĩa andũ. Gũkũ nĩ kwa Ngai, Gũkũ nĩ kwa Ngai gĩikaro kĩa andũ kana gĩikaro kĩa mũndũ. Nĩ twanjagia kũhana thĩ ĩno ta twambirwo nĩ caitani rĩu tũmĩeherere. Argument ĩrĩa tũrĩicaga. Gĩkĩ nĩ gũkũ nĩkuo kwa mũndũ. Yani gũkũ kũmbĩtwo nĩ Ngai. Gĩkĩ gũkũ nĩ kwa Ngai. Thĩ nĩ kwa Ngai gĩikaro kĩa mũndũ. Na nĩkĩo kwĩna mĩkĩma ĩrĩa ĩrutaga oxygen. Na ithuĩ tũkagucia oxygen ĩyo, tũkaruta carbon, mĩtĩ ĩyo ĩkoya carbon. Katiguo gũthiaga. Wathiĩ matu-inĩ wakora gũtirĩ kĩ mĩtĩ tondũ ti gĩikaro kĩa mũndũ. Nĩ gĩikaro kĩa ũ? Nĩ gĩikaro kĩa acio rĩu arĩa macetetwo ũguo mena mĩĩrĩ ĩngĩhota gũikara kũndũ kũu igũrũ. No ithuĩ tũikaraga ũguo nginya mũndũ agathiĩ akehumbĩra akaingĩra kaũrĩrĩ ũguo akehumbĩra. Na mũini ũyũ wainire akiuga gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara na gũtirĩ handũ ha kũhurũka. No namenya naho haha nĩ ũgũkora Ngai akiuga atĩ nyũmba cianyu mũcigemetie na indo cia betha na thahabu no yakwa ĩhana kĩgĩgũ. That means ithuĩ nĩ ithuĩ tũrekagĩrĩria nyũmba ya Ngai. Kwa kũiga kiugo gĩake nĩ gwa kũiga kiugo gĩake kũrĩa kiugo gĩake kĩ proclaimagĩrwo. No ti atĩrĩrĩ ti azini atĩ ũguo atĩ nyũmba yake hasa. Ona ndĩraikara akauga atĩ nĩ ũngĩnjakĩra nyũmba ingĩiganĩra ĩrĩkũ. Ningĩ kuga no iganĩire ngoro ũnjĩre kanitha na ngoro nĩkĩ kĩnene. Ũkĩnyita nĩkĩ ararĩrĩria ti ũhoro ndũraria ũhoro wĩgiĩ physical. Ti ndangĩiganĩra kĩnyũmba. No nĩ auga nĩekũiganĩra ngoro no kanitha na ngoro nĩ ngoro nĩyo nini. Ndũkĩmenye ũmenye araria ũhoro wĩgiĩ kiugo ti mwĩrĩ. Angĩkorwo aigũrũ magũrũ aigĩte gũkũ thĩ rĩ, rĩu kũgũrũ gwaku kũgũrũ gwake no aingĩrie ngoro ona kĩara kĩa kũgũrũ no kĩingĩre ngoro. Angĩkorwo nĩ ũguo tũkĩoe physical no kĩingĩre. Na rĩu hasa magũrũ mau akinyithĩtie kũ? Augĩte akinyithĩtie thĩ koguo nĩ thĩ yothe. Ũngĩcoka uge atĩrĩ atĩ atĩ anga kĩnyũmba. Nacoka ingĩra ngoro ĩ atĩ nyendaga ngoro. Endaga ngoro koguo ngoro na ngoro igana atĩa? Rĩu ngoro yaku no ũhũne. Ingĩtua kũmĩrĩa atĩ ũguo okorwo ngoro nĩ ĩrĩagwo. Kanyamũ kanini. Acio no aritũ. Acio no aritũ. Acio no aritũ. No nĩ nyũmba yawa. Kwĩna iturwa nyingĩ. That means reke rĩu njĩre andũ a irathimo. Andũ a irathimo. Andũ a irathimo. Kiugo-inĩ kĩa Ngai kwĩna kĩrathimo gĩa kila mũndũ. Rĩu Jesũ okire. Rĩu o Jesũ araririe andũ arĩa mehokete Ngai already. Jesũ araririe andũ already moĩ atĩrĩrĩ. Deuteronomy. Kana reke thome tu Deuteronomy. Deuteronomy 11 gĩthoma 26 ĩroiga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ nĩ kũhe ngũkũhe ũhoro wa kĩrathimo kana wa kĩrumi. Kĩrathimo rĩ mũrĩrathimagwo hĩndĩ ĩrĩa mũiguĩte maathani ma Ngai waku Ngai wanyu o marĩa ngũmũtaara namo ngĩmwatha ũmũthĩ. Nakĩo kĩrumi rĩ mũrĩrumagwo hĩndĩ ĩrĩa mwarega kũigua maathani ma Ngai wanyu mũgatiga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ngũmwĩra ũmũthĩ mũthiage nayo mũkarũmĩrĩra ngai ingĩ iria mũtoĩ ũhoro wacio. Kĩrathimo na kĩrumi ci ada kiugo. Na kiugo gĩtikĩrĩ nyũmba ya Ngai. Koguo no ũrumwo wega biũ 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 nginya kĩrumi wage kũnina kiugo-inĩ kĩa Ngai. Oho no ũrathimwo wega biũ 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 andũ marĩ othe na maiganĩre kĩrathimo-inĩ kĩu. Nĩ atĩa? Na maiganĩre. Na maiganĩre kũu. Maiganĩre. Yani gũtirĩ na wagi ũguo andũ atĩ hangĩkorwo hena ka M-Pesa ũthiĩ ũhingũre hangĩ atĩ he customer ikũra cioywo cithiĩ kau. Ti ũguo. Kĩrathimo kĩa Ngai ti ta nyeki. Atĩ ĩno yarĩa haha ũguo rĩu ndĩngĩrĩa ho. Aca. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tosha. Nĩ ma yani nyũmba ya Ngai yani kana kiugo kĩa Ngai gĩkuĩte makĩria ma mũno. Ta reke ngũtaũrĩre hanini. How about kiugo gĩkĩ ũguo thĩra na kĩo? The just one. Koguo kiugo gĩkĩ ũguo ndũkaiye ĩ kĩngĩtua gũciara ĩ kĩngĩciara thĩ cigana? Korwo gĩcokerete maita mũgwanja mũgwanja koguo nĩ thĩ mũgwanja. Na kĩu nĩ kĩmwe. Nĩwona ũtonga ũrĩa ũkuĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai? Na Ngai ena ũhoti wa gũkorwo itũra rĩna andũ ngiri marĩ meika rĩmahũne. Na hau nĩ ũkũrega. No ũrege? No nĩ andũ nĩ maugaga atĩ reke twĩtĩkĩre tu Ngai ena ũhoti. No ma nĩ marigagwo ai hau no Ngai hau ndũngĩhota. Na nĩ monaga ũguo na kũu ngoro-inĩ. No nĩ ngũcokia haha. Mĩgate ĩno yarogotwo mĩingĩ nĩkĩ? Gũkĩra ĩrĩa yuma ho na andũ ngiri. Andũ already andũ makĩria ma mirioni marĩte. Yani andũ tuge ti 1.5 andũ kĩndũ ngiri marĩ ngiri ithano. Ĩ ngiri ithano koguo arĩa nĩ tũmeke. Tuge ngiri 15. Yeah. Ngiri kĩ? 15,000. Andũ ngiri 15 marĩte na mĩgate ĩyo ĩkarogotwo ĩ. Mĩgate ĩyo ndiguaga yarĩ na kahĩĩ. Nĩ kahĩĩ? Na kahĩĩ gaka nĩ gatingĩakuĩte atĩ mũgate wĩigana mũgũnda. Nĩ mĩgate yako. Nĩ mĩgate ĩyo gatiakuĩte. Gatiakuĩte atĩ mĩgate ĩ atĩ ĩkĩrũkanĩte na ĩrĩa ĩrugagwo. Koguo nĩ cabaci. Twambe tweherere mboburu. Cabaci ithano. Ũtangĩkĩrĩa wĩ wike mĩgate ĩtano ya mboburu. Kahĩĩ gaka gegũthiaga kũrĩithia. Atĩrĩrĩ, kahĩĩ gaka ona kaingĩrĩte kũu ũguo. Bado he mũndũ onire akiuga atĩ bado nĩ tene nĩ kwahũranagwo tero tondũ Peter nĩ onete mĩgate ĩyo yoneirwo. Andũ nĩ macacagwo makĩingĩra mũcemanio nĩ ya Peter. Nĩwona? No rĩu gũkĩũrania atĩ nũũ na nũũ nũũ ĩ, nĩguo onekire mĩgate ĩigana? Ĩtano. Andũ acio matarĩ marĩ na onao nĩ ta marĩ na maũndũ tondũ atĩrĩrĩ, ũngĩgweta atĩa mĩgate ĩtano, atĩ hena mĩgate ĩtano haha, nĩ tarĩ itherũ ĩnarĩo na andũ nĩ ngiri. No ũtinde ũkĩmĩgweta. Ndiũĩ Yarĩ ngerekano kana yarĩ nĩguo nĩ real. Ndũreka mathabu kũu ũkona. Nĩ hinya wa kiugo. Nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai. Amba tũtige. Tũtige na tũtige na maũndũ macio ma mĩgate. Thĩ ĩno yaumire kũ Ngai auga nĩ kũgĩe. Nĩ ũrĩ wathiĩ Malawi? Na me kuma Malawi kũu ũtarĩ wathiĩ na Kenya na nĩ kiugo kĩmwe. Nginya Nigeria nginya kũu guothe nginya bũrũri wothe. Nĩ kiugo gĩkĩ? Kĩmwe. Yaumire kũ? Nĩwona hau yaumire? Kĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ aya makorwo makĩrĩa mĩgate ĩno nginya ĩtigare mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yauma ho. Kana matiarĩire? Marĩire. Na makĩhũna. Na no kwĩ makuire. Matiakuaga. Nĩ ũndũ wa mũtaratara wĩrĩtwo ũrĩa ũrĩke atĩ ta rĩu ũngĩthiĩ kwa handũ mũgũnda ũheo irio ũbatiĩ kũrĩa na ndũkue. Ta rĩu okorwo nĩ ta kĩgwa ũbatiĩ ũne ũrĩe. No kũngĩrwo ũguo ũngĩona mũndũ abokerete kĩrori igwa agĩthiĩ kwendia ũcio nĩguo thĩna ũrĩa waingĩrire. Rĩu rĩ Koguo maũndũ maya nĩ tũrona na tũrona wega nĩ tũrataũkwo wega gũthiĩ kwĩ Ngai nĩ atĩa, gũkorwo twĩna Ngai nĩ atĩa, gũkorwo kwĩ kwa Ngai. Ta rĩu Ngai gũcoka gũkũ thĩ, arahũthĩrwo gũcoka kaĩ kwĩ hĩndĩ aikaraga gũkũ thĩ. Wanyita? Koguo nĩ Nĩũĩ kuga ũrĩa ũracoka nĩ Jesũ tondũ ũmenye nĩ athiĩ, nĩ gũthiĩ Bado. ũgũthiĩ. Ũrathi ugaga rĩrĩa Ngai agacoka gũkũ thĩ. Kagũthomere. Ngai nĩ agacoka gũkũ thĩ. No rĩu ti Ngai, nĩyo Ngai. Wanyita? Tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa hau rĩandĩko rĩrĩa ngũgũthomeire. Rĩandĩko rĩrĩa ngũgũthomeire nĩgetha ngũrĩhe. Nyambe ndakũrĩha ĩ, rĩandĩko rĩu ũguo ĩ, ngorwo ndikwamba gũthiĩ na mbere makĩria ma ũguo. Thikĩrĩria. 21 ũrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyerera ĩ, ũcio nowe ũnyenda. Nake ũrĩa ũnyenda nĩarĩendagwo nĩ Awa, na niĩ ndĩmwendaga na ndĩyonithanagie na harĩ we, ndĩyonithanagie we. Nake Judasi, na ti ũrĩa Mũisikarioti, akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, kaĩ gũtuĩkĩte atĩa tondũ ũrĩtuonithagia ithuĩ na ndwĩonithania kĩrĩndĩ gĩothe? Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ akorwo nĩanyenda, 23 mũndũ akorwo nĩanyenda, arĩmenyagĩrĩra uuge wakwa. Kwenda Jesũ nĩ kũigua ũrĩa Jesũ augĩte. Nake Awa nĩarĩmwendaga, na nĩtũrĩũka kũrĩ Nĩ we. tũrĩũka. Nyita wega. Ndathoma 23 tondũ rĩandĩko rĩrĩ ngwĩciria nĩ ũkũigua tarĩ igeni. Mũndũ akorwo nĩanyenda, arĩmenyagĩrĩra uuge wakwa. That is maathani. Tondũ nĩakugĩte ũguo 21. Nake Awa nĩarĩmwendaga, na nĩtũrĩũka kũrĩ we tũtũranie nake. Koguo rĩrĩa twathĩka, movement nĩ itũ ĩ, kana nĩ Ngai moke. Na no rĩandĩko hau harĩa tũkuugĩte harĩa hau nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Arauga nĩo magoka. Nĩwona nĩkĩo Jesũ mataranyitana na Toma? Toma arenda gũthiĩ. Toma arenda. Toma yani mwĩna Toma mũrenda gũthiĩ. Nĩwona ta Ngai angĩũka gũikara nawe ũkue. Yani atĩ yani Ngai no oke ahote gũikara thĩinĩ waku ũkue. Tondũ yani rĩu wakuire rĩu, ũhoro ũcio rĩu nĩwathira wa gĩkuũ. Tondũ angĩkĩenda gĩikaro gĩake kĩmomoke. Hau nĩho andũ makanjia gũtũra tene na tene. Ũrĩa ũtanyenda, rĩu ũcio rĩu nĩ andũ a igũrũ. Ũrĩa ũtanyenda, ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa. Wanyita? Rĩu ũcio arenda o gũthiĩ. Naguo ũhoro ũrĩa mũiguaga ti wakwa, no nĩ wa Ithe witũ ũrĩa wandekirie. Tũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthoma maandĩko marĩa matũmaga andũ matũgũge marorete igũrũ. Maandĩko marĩa matũmaga andũ matũgũge nginya mũndũ aiguaga ndegũthiĩ igũrũ, na nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ mende gũthiĩ igũrũ. Kĩrĩa kĩranĩirwo kuo tondũ tũkinyĩre hau. Ti kĩrĩa kĩranĩirwo. Ti kĩrĩa kĩranĩirwo igũrũ gĩtũmaga andũ mende gũthiĩ igũrũ. No ndikuga nĩkĩ. Na tũgĩthomagĩra andũ kũrĩa andũ mathomaga. Rĩu hakiri ici ciothe cia kũmenya nĩ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ koguo nĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Ũhoro wĩgiĩ kũmenya nyũmba ya Awa nĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Tondũ ũthamaki nĩguo ũbatiĩ gũka, ti ithuĩ tũbatiĩ gũthiĩ kwĩ ũthamaki kũringana nginya na ihoya. Ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Kĩrĩa gĩtũmaga hakiri icio ciũre tũmenye nĩ kĩrĩkũ na tũmenye nĩkĩ gĩatũmire andũ mende gũthiaga matu-inĩ. Namba ya thimũ nĩ 0705 560 757. Ũratheka nĩkĩ? Twarĩkia. 0705 560 757. Share video ĩyo na wĩtĩkĩre rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩrigĩtie na D nĩ kuga wĩ thĩinĩ subscribed. Na angĩkorwo nĩ TV ũrahũthĩra na nĩ ũcainĩte in, mũndũ acukũrũraga mwena wa rũgongo, scroll ya rũgongo, ũgathiĩ ũguo nginya ũkona rĩtwa rĩu subscribe. Wahũthĩra scroll ya rũgongo ũkanjia kũ move na scroll ĩno ĩngĩ ya right, ũgathiĩ ũguo nginya rĩtwa subscribe, kana ũkaingĩra channel, nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo channel, waingĩra channel nĩ ũkuona hakoragwo na rĩtwa subscribe, ũ subscribe. Na ũcoke video ĩno no ũ share, no rĩu ũ share no ũ share na thimũ. Ũ share mũndũ no a share na thimũ. Gũshare no ũcire na thimũ. Kana nĩ ũkũhota kũmatarĩria ũrĩa mũndũ angĩshare na TV? No no wonaga TV-inĩ? Ĩĩ. TV ndĩ ndona share. Ndũrĩ wona? Eh. Rĩu ngĩkũheaga mweke ũcio thĩinĩ wa kanya gaka gakwa ũgĩtarĩria. No ngatho ngatho nĩwe nyonaga. Nĩ aku nĩ share TV ndikwĩrire nĩ ĩrĩ share. Tondũ no ũngĩgĩshare ĩ, ũgũshare to ũgĩshare no ũgĩshare TV ya line. Nĩ watua gũshare ũshare na WhatsApp. Yeah. Kana Facebook. Yeah. Koguo njuge mũgĩe na thayũ mũna mwĩtĩkĩra gwathĩka. Wow. Ũmũthĩ kĩritũhĩte ndiarĩtie mũno. Kĩraritũha tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũreciria. No ũrĩa ũreciria nĩguo ũratũma kĩrĩa. Yaani kwaga rĩrĩa hakiri cigũka, kwaga gwitũ hakiri nĩ kũritũhagia hakiri. Ĩni. Kĩrĩa rĩu ingĩahũthĩra nĩ tondũ taitũ nĩ ũkũhete njuge nĩ ngatho. Na ndĩ caitani. Tiga kũmera. Njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũ create time ũgoka gũkũ gwitũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na andũ nĩ makenete mũno mũno nĩ tondũ wa kĩrĩa ũraria nĩ marauga nĩ ũramakũra kũrĩa matũrĩte matunyĩtwo na ndikwenda gũkĩria hau. Mũndũ akorwo nĩ eyũragia ciũria na akaigua aya kona rĩu nĩ arona anja. Ĩni. Na mũndũ ũyũ nĩ mũjanja. Nĩwona areyĩta ngatho nĩgetha tũtinde tũkiuga ngatho gũkũ. Ndirenda kuuga ngatho. Ndirenda kuuga. Koguo njuge nĩ ngatho. Ona kũrĩ mwĩroreri njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa support. Na toguo wa werwo nĩ our brother. Ĩtĩkĩra gũ share, gũ comment na akorwo ndũ subscribe ĩte wĩtĩkĩre kũhihinya hau. Tene twaugaga hena ka notification ka red, thaa ici mekĩraga black. Wĩtĩkĩre gũ subscribe na ũhihinye ka notification gakengere kau ke hau nĩgetha ngĩkĩra video yothe ũgakoragwo wĩ wa mbere kũmenya. Gũkũ nĩ kwa Anne Gachau Media Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Ngatho TV na rĩngĩ no ũtũkore kũrĩa kwa wa Gift STV no ithuĩ tũkoragwo kũu nginya twĩrĩgane. Namba ya thimũ ya guest ngwĩkagĩrĩra haha thĩ na ithuĩ wenda gũtwarĩria namba citũ ikoragwo haha igũrũ. Shalom shalom.